Barabara-inĩ ĩno ya Aror gũthiĩ Mogil, mũhaka-inĩ wa Elgeyo Marakwet na Pokot ya ithũĩro, niho andũ arĩa marekwĩrwo nĩ aici a mahiũ maratharĩkĩire mbathi ya thukuru wa sekondari wa Tot na kũraga ndereba, nao arutani erĩ na arutwo makĩgurario. Atongoria matiganĩte na aikari nĩ makũmithĩtie tharĩkĩra ĩno, makiuga ũgitĩri icigo-inĩ ici ũthiĩte na mbere na gũtharara thengia wa thirikari kũruta ciĩranĩro o ihinda rĩrĩa tharĩkĩra ciatabanio. Serikali wametudanganya kabisa, sababu hata ukijaribu kuangalia sisi hiyo miaka yote tangu mimi ni mtu nilisaliwa hapa, tangu nisaliwe mpaka sasa niko na watoto nimeenda, lakini bado tu hiyo iko tu. Sijui wanaamini sisi tumeamua tuuawe tu miaka yote, sababu hata ile kura tulipiga tukivire tutasaidika, lakini hatujasaidika. Minista wa gĩthomo George Magoha akĩrutĩra mũkana ũrũgamĩrĩri wa thukuru iria mbathi ciacio ikũnyitĩkana irĩ thabarĩ-inĩ na arutwo thutha wa thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ. If a bus is out beyond 6:30, it should go to the nearest police station and it should stay there. We have to protect the lives of our children because the deaths that have occurred are really careless and useless. It should not have happened. So from my perspective, I have officers in the field. If you find out that school buses which have yellow color, by the grace of Fred Matiang'i when he was the minister, it's easy to know them, intercept them. It is better to have the children hungry overnight than dead at night. Are we clear here? Otherwise we shall take action. Arĩa magurarĩte marathiĩ na mbere na kũrigitwo thibitarĩ-inĩ wa Mĩceni wa Kapsowa. Ngĩribotera Inooro TV, Gĩkuũ wa Maria wa Mũigana.